Rĩrĩ thĩ yothe ĩtanyĩtwo gũkũngũĩra mũthĩ wa kĩmabũrũri wa waru mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ, thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩkĩrĩire mĩhang'o ya gũkũria na gũciarithania mbegũ theru itarĩ na mĩrimũ cia waru. Greenhouse ĩno ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa gũkũria mbegũ iria na gĩthũngũ ciĩtagwo clean seeds, na process kana rũgendo rwacio rwambagĩrĩria lab ĩtagwo tissue culture lab. Lab ĩyo ĩthondekaga mbegũ theru itirĩ ona kamũrimũ ona kanini. Kĩndũ kĩothe kĩrauma haha nĩ kĩndũ gĩtheru, nĩ kĩndũ gĩceketwo gĩkamenyeka atĩ gĩtirĩ na mũrimũ, koguo mũrĩmi akĩoya waru ĩno nĩ aramenya atĩ ndĩgũkorwo na mũrimũ ona ũrĩkũ. Kũringana na CC wa ũrĩmi Nyandarua Francis Mĩrĩng'ũ, muoroto nĩ gũteithĩrĩria arĩmi kwagĩrithia ũrĩmi wa waru. Wĩra ũyũ ũrarutĩrwo ceceni-inĩ ya gũthomithia arĩmi ya Oljororok FTC, kũrĩa CC ũyũ atarĩirie ũrĩa makoretwo magĩka, akĩnyitwo mbaru nĩ mũtaaramu wa gĩthomo gĩkĩ Joseph Gacuku. Stage ĩyo ya gũkũra igatinio kĩndũ gĩtagwo apical cutting haha ũguo. Expect kaumĩra gaka wathi wahanda kamwe, kĩmera kĩa mbere nĩ gabatie gũkũhe waru 20 nginya 30 production ya mbere. So nona multiplications ĩgũkorwo ĩ nyingĩ, so bulking. Koguo tuge wahanda waru icio ko nĩ ĩka ĩmwe ĩta breeder material, the first productions ya ĩka ĩgũthiĩ to 5 acres. So from the 5 acres ĩgathiĩ to 25 acres. Ĩno ya mbere ĩtagwo breeder. Matarĩte arĩmi kũrũmĩrĩra mathomo marĩa makoretwo magĩthomithio nĩguo kuongerera gĩkĩro kĩa ũrĩmi wao na makagĩa na umithio. Ngiribotera Inooro TV kuma Oljororok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.